Muingi wa itura ria Ndorome Mukuyu Nguka Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga marokerire ndeto ya kieha thutha wa kuhithukia mwiri wa mundurume ari murage na njira ya guitwo na mwiri wake ugatiganirio mugunda-ini wa mucere. Isira wa Marwanyaga eguthiete mugunda-ini wake kwenja nduma no rugiri ni atungirwo ni mwiri ucunjurite na hau amenyithia aikari. Uyu niwe uciaga maembe na nduma ciakwa kenjo ithiga ngukune ndukuthie reke ngukune akoro ndaragi ndoria hia imundu tarathie kayare atia ndora ndarekithiga ndora tagi ndaruga mubaria nduga na mundu ucio ni kware ithira ati thithe ogwe ndathenga athie ndacoka ndarorereria ndona hia bena karurigi asa nguonaga mwiri tondu ni muici. Aikari makia gukurana mundurume uyu maugite kuri na uhotekeku urutitwo kundu kungi na ugakuragirwo itura-ini riri kuonania he kuonekaga hauma na ngucanio angikagerwo ngero eno. Ndona hia onena ndaka maguru hia tuona mundu uyu tutiramumenya andu aingi ni mokite ingi muno matire maramumenya uguo turona mundu uyu oragiirwo kunene arehwe tondu kinya kuringana na uri ikarite tikuragwo uragitwo tikwiyuragite ni kuragwo uragirwo. Agikira ndeto eno mukonde munini wa cibu itura-ini ria Nyaikurungu augite mwiri wa mundurume uyu uma na nguraro thio-ini wake guku akiuria andu mari na mundu wa urite mahure riboti. Kamuti gaka ni kanini muno ga gutika mundu mugima no yecurie koguo ni ta gucuria curitie. Cucu akuhiriria ringi na kabanga amuria atiriri ukwenda nguteme riria onire ndararia cucu aguthukire ihenya aguthuka ihenya ya muci ambia gwita andu niguo andu nao matuika riu aguka matuika kumwirorera maundu maria ekitwo. Aikari a itura riri magicakaya wongereku wa ciiko cia andu kuragwo na gucoka gutio migunda-ini ya mucere. We cucu mwene guku egukite ona ni arwara pressure ni agĩa na pressure ni ambata tondu oke gwiciria ni muici wa nduma ciake kana mbembe kana mboco. Ndona hia onena ndaka maguru hia Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.